mũigĩrĩra igenyo makiuga Jesu araruta ndaimono ena hinya wa kũmati Beelzebuli nĩkĩamakire mũno ma gĩkĩũrania mũndũ ũyũ kakĩrĩ ũguo na ona iria nĩiramũigua mũndũ ũyũ kaĩ na makĩrĩ mũndũ ũyũ kakĩrĩ ũguo na ona iria nĩiramũigua mũndũ ũyũ kaĩ na makĩrĩ maikarage nake ũcio roho wa mũka nĩakũimbũra maũndũ ma hitho me thĩinĩ wa Ithe witũ.